Ama ni ya jamii fulani. Hiyo ni community based organizations, hiyo sio chama. Tumeshikana katika broad base, ndio sasa tunaleta maendeleo hapa Narok, na ndio tunaona progress inaanza kuingia, sio ni kitu ya maana hapo, ndio Ledama hapo sasa. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mĩario ya ica ikuhĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgiĩ mũrũgamo wa kĩama gĩake kĩrĩa gĩkoretwo thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza rĩu ĩtigĩte ya Kenya ingĩ matukanĩirwo. Na hĩndĩ ĩmwe Raila nĩ anĩrĩire atĩ kĩama gĩake nĩ gĩkanyita mbaru President William Ruto kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident itĩna rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2027, ĩndĩ aracokire kuga kĩama kĩu kĩa gũkarũgamia mũhũranĩri wakĩo wa gĩturwa kĩa president, akĩonekana kũgarũrũka Ruto ũrĩa agarũrũkire Kalonzo Musyoka. No hihi Raila aya gũgakorwo nĩwe ũrenda gũkang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya ithurano icio? Mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Rĩrĩ ĩtigarĩte mĩaka 2 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩthaganio, maitho mothe merekeirio gĩturwa-inĩ gĩa ũpresident. Mwĩhoko mũnene wa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya broad based atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ magakorwo marĩ na ũnyitanĩri ũrĩa marĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ, ona thengia wa mĩario ya Raila Odinga ya kuga ODM no nginya ĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu. Mĩario ya Raila yonekete kũrehe wagagu gatagatĩ-inĩ ka mamĩnĩsta a kĩama kĩa ODM, makĩrigwo kana nĩ mathiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ kana nĩ matige wĩra na marũmĩrĩre mĩario ya mũtongoria wao Raila Odinga. Kũringana na Profesa Githure Naituri, ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti, kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa Raila Odinga gũkaga kũnyita mbaru President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Uchaguzi wa 2027, mimi sidhani Raila atamuunga mkono Rais William Ruto. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ Herman Manyora, ũrĩa no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, dalili ciothe nĩ cionanĩtie Raila Odinga nĩ akanyita mbaru President William Ruto. Anaposema kwamba yeye na ODM hawajaamua, anawauliza wao, mlisikia wapi? Nani alisema sisi hatutatoa mgombea mwaka 27? Nafikiri hapo anawajibu wale ambao wamegawanyika katika makundi mawili, kundi moja la kina Sifuna na kina Babu ambalo linapinga kuweko kwa mkataba huu na ambapo ODM inaelekea kumuunga mkono Ruto, na wale wengine wanapiga debe kwamba wao wako ndani ndani ya hii serikali ya Ruto na ifikapo mwaka 2027 watamuunga mkono. Mĩario ya Raila Odinga yonekete gũkorwo ĩgĩtukania akenya, mahinda mamwe akiuga nĩ akanyita mbaru President William Ruto, namo mahinda mangĩ akiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka. Yeye ni mtu mwaminifu, tumeelewana vizuri. Kĩũria kĩnene nĩ ĩ hihi Raila Odinga agakorwo mwahũ-inĩ ũrĩkũ mwaka-inĩ wa 2027? We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Andũ a Nyĩrĩ, Galana Energies rĩu tũrĩ akinyu kwanyu. Nĩ kambuni ya gũkũ Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kĩnyuĩro kĩa maguta kĩa Galana Energies kĩhaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tũgakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kĩnyuĩro gitũ kĩa maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o rita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe. Ũka wone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kĩnyuĩro-inĩ gitũ kĩa maguta kĩa Galana Energies Nyĩrĩ. Galana Energies, keep moving. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndaciarirwo wega na ngĩrerwo nĩwe ũndũragia Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩnguonete nĩkĩo niĩ ngũraha wega waku rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Wega waku Ngai nĩ mũnene ndũrĩ wandirika hĩndĩ ona ĩmwe nĩ ũnyitĩte guoko ngomĩrĩria hamwe nawe Ngai ndĩ mũtoria rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Mawĩko maku Ngai nĩ manene tondũ ũguo niĩ hana tiguo ndarĩ riri waku mũingĩ ũkanjigana thayũ waku mũingĩ ũkanjigana rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Ũgoci wothe mwathi nĩ waku ona gũtĩo guothe no gwaku nĩkĩo ndakwambararia igũrũ mũno ũgũtũra wĩ Ngai hĩndĩ ciothe rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Ndaciarirwo wega na ngĩrerwo nĩwe ũndũragia Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩnguonete nĩkĩo niĩ ngũraha wega waku rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Thank you. Ũcio wĩtagwo Dr. Kĩbico na rwĩmbo rũrũ rwake rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo rwĩmbo rũrũ ngũina. Mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo ti ĩngĩ, mĩtambo nĩ ya Inooro FM. O nĩ mũciĩ wa ũtugi notana ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na heririkana thĩ wa ndagĩka cigana nĩ tũkorwo tũkĩnyitana na Professor Paul Mwangi wa Kĩbico. Nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ studio cia Inooro FM, gũgakwĩra twĩ hamwe mũno. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 28. Nũ ũcio ũkoragwo wĩhokeire wĩra wa gũgũkuĩra andũ arĩa wendete? Nũ ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Nũ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku cia bata? Nũ ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja kĩa ndege, kana hihi gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu tũrakũrehera WeGo. WeGo nĩ njĩra njega, thũrime na njokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425, onayo kuo na wĩigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Rĩmwe maũndũ nĩ magũkoraga ma hinahi na ma na ma na makagũmĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũkũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra wa thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩ gũkorwo nacio nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengerwo mũcara-inĩ waku mũico wa mweri wa kinya. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire weterere o ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, MyMobi ĩgũtungatĩre. Ũkĩandĩkithia, kwĩyandĩkithia nĩgetha ũheo ngombo ya hinahi na MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara o kũhũra *531#. Hũra *531# na wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka na wĩyandĩkithie rungu wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka 1 tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, weekend, ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengerwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya. O rĩngĩ, hũra *531# o rĩu nĩgetha ũnengerwo kĩrĩa gĩgũkonie. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. O rĩngĩ, hũra *531# oro rĩu nĩgetha ũneo kĩrĩa gĩgũkonie. Akũririkania, eherera kĩgio kĩa mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya kaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, kana download app ya Viusasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka nĩ megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ marĩa me gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ũcio no ũgĩ ndakũgaĩra maũndũ maku makorwo me mega. Rĩu nĩ ngũnyitia ũgeni nĩgetha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Professor nĩ arĩkĩtie gũkinya. Hello, Professor. Hello, sir. Kwana atĩa rĩu? Yes, Dr. Mugikunjo. Nĩ ndakena mũno. Na ndakena gũkuona. Nĩ ihinda iraihu we twĩrĩgaine, we twahũra o mweri na twatambĩrĩra ũngĩ. Twahũra mweri we. Na twatambĩrĩra ũngĩ tũterigaine. Ĩĩ, no Ngai nĩ mwega, nĩ twacemania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na niĩ ndĩ mwega, ndĩ mũrathime. Na ngakĩra Ngai thengiũ tondũ wa ũtugi wake wa magegania. Ona ni Ngai nĩ wamenyereire. Ndĩho na ndirĩ na ũru. Na no tũragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ ona kũhĩgia andũ. No nginya tondũ nĩ gũkũ nakuo nĩ Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na kĩ? No tana. No tana. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na na mũgĩ ũru. nĩ mũtare. Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega na bamĩrĩ yakwa nĩ njega na andũ akwa kũrĩa guothe marĩ nĩ ega. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkuona. Tondũ nĩ rĩu nĩ rwagĩtuĩkire mũrũ wa maitũ. Na ngacoka ngamenya atĩrĩrĩ, o ũndũ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo. Rĩrĩa twaganagwo na tũrĩ muoyo rĩ, Ngai akoragwo arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ningĩ rĩ, andũ maticemanagia tũhũ. Aca. Andũ macemanagia nĩgetha matungatanĩre na mateithanie na mamenyanĩrĩre. Na nĩguo kwagĩrĩire. He mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Karonji. Wanjirũ wa Karonji rĩ, akoragwo handũ hetagwo Sahara Petrol Station kũrĩa mwena wa Kagudo Road. Kagudo. Ngwĩciria nĩ wahona harĩa Ndahona. King'oris. Ndahona. Na nĩ atigĩtwo nĩ maitũ wao ũgwĩtwo Rachel wa njĩra wa Japheth. Tũgakĩra Shiro pole sana. Ĩĩ, twamwĩra pole. He mũthuri tũcemanagia nake hawa Njirũ, mũthuri wĩtagwo Mr Ngure. Ngure. Mr Ngure nĩ mũthuri aya mathomete tene, mathomithĩtio nĩ British. Nĩ mũthũngũ. Ĩĩ, na nĩ anjĩraga twacemania ngũgeithia. He cowboy ĩkanda ici cia tene. Cia tene. Kanda ĩtagwo Mr Gĩkonyo. He ndagĩtarĩ wĩtagwo Mũtuohoro na athuri angĩ na Mr Macharia wa hau Sahara Petrol Station. Manjĩra ndakuona rĩ, ngakũgeithia mũno. Thank you. Rĩu rĩ, thutha wa ihinda, thutha wa kũranwo mũno rĩ, mũico mũico nĩ tũrahotire gũcemania na Genomis. Ah, nĩ mũracemania na Genomis? Genomis twacemanirie nake Nĩ wathiĩte na pickup? Na tũracemania na mũndũ wake. Niĩ ndathiĩte na kĩrori. Eunice wa Ngiri. Ĩĩ, niĩ ndathiĩte na kĩrori. Ĩĩ, na ngĩtugwo wega mũno na ngĩkena mũno. Nĩ andũ a bata. Nĩ andũ a bata. Well, niĩ Genomis ciake ndiaragia mena Eunice. Na ndĩ nĩ andũ mekĩo mũno Nĩ mũno andũ mũno. mekĩo mũno. Acio nĩ andũ hete gĩtĩo. Nĩ arata akwa. Rĩu ngeithi ndakena tondũ ndamenya kũrĩa ciumaga nĩronire nĩkũ. Na nĩ mũciĩ onaguo wa ũtugi. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu nĩ mũciĩ wa ũtugi. Ndanyuire gacai hau ĩ. Ĩ, karugagwo wega mũno nĩ Eunice. Ndanyuire gacai hau iterĩgĩte kũnyua kangĩ ta kau. Nĩ gathaka. Kana kangĩ twanyuĩte handũ na kanda ĩtagwo ndindĩko. Ĩ, ndindĩko. Nĩ ndũkĩ ndindĩko ũinaga. Ĩ, ndĩkũmenya. Andũ twathire ngĩmũtwara handũ tũkĩnyua gacai akĩnjĩra nĩ ũnjĩkaga maũndũ mega mũno. Ithe mũndũ wa Wangeci nĩguo anjĩtaga mũndũ wa Wangeci. No ũmũthĩ nĩ weka ũndũ wa bata mũno tondũ cai ũcio ndanyua ndigwĩciria nĩ njĩrĩgĩrĩra kũnyua cai ta ũcio. Anyway, na nĩ wega Mr Gĩcuki, Gĩcuki wa tĩria kũrĩa mwena wa block 10 rĩ, mena mũndũ wake ũgwĩtwo wa Njũgũ nĩ makũgeithia mũno. Kada ĩtagwo Jiri B. Jiri B. Ndiĩ nĩ ũramũtuira Mathera te 001. Aranjĩra atĩ locked in from United Kingdom of Maua. Say hi to Dr. Kibicho. Ĩ, nĩguo. Hi, United Kingdom of Maua. Ĩ. Maua. Ĩ, na kamũthuri ũgwĩtwo mwarimũ Jagon ndũĩ rĩu aragĩtuĩkĩre senior citizen. Ĩ, Mũjago nĩ ũrĩa. Kũrĩa mwena wa Kagira Kandara. Jago nĩ ndingĩmũkana, nĩ mũrata wakwa. Na hĩndĩ ndĩramwethete mũno no ndinamũnyita, no tũtikĩrĩ na thĩna, rĩu njũĩ rũciũ nĩ tũkaranĩria. Ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Msonga the chairman kuma kũrĩa mwena wa Egerton University nĩ akũgeithia mũno. Ona he njamba ĩtagwo Fita. Fita. Fita wa Lintari kũrĩa gwitũ Njororoko Cakareri rĩ, nĩ akũgeithia mũno. Ngakĩmwĩra ageithie Lintari ya Jude wao twamwĩtaga Jude Kinya, mageithie mũno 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 mũno. Mũgo wa Bidan kuma wona gacaraga ya Kenyona rĩ, na ke mĩtambo-inĩ mũno. Mĩtambo-inĩ mũno. Ũcio wa Binda no nginya oke. Ĩni. Na ũngĩ. Na pano Wainaina wa Karatina University. Nĩ kũ graduate kana tũraga nĩ kwandĩkwo kana Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩng'ori, Kĩng'ori kĩrĩa Kĩng'ori Adimiro. Gũthoma? Ũcio ndĩmũĩ. Ndũkanamakio nĩ kĩrĩa nĩ ũrĩa mũndũ kana nĩ gũthoma kana nĩ Njiguaga kĩ. makiuga kũrĩ mũndũ wĩna itũra rĩake ũkaigua nĩ mũndũ rĩa mũndũ fulani. Mbore kũu rĩ. Ĩ, no kwega reke ikare kũu. Ĩni, no korwo nĩ kuo thũkũmagĩra anyway. Yes. Ĩni. Rĩu tũtigũkĩamba gũkĩhoya mbere ya niĩ ngũhete ngeithi ciaku. Nĩguo. Ũkĩreke tũkĩhoe. Thank you. Tũgũcokeria ngatho Ngai mwega na mũtugi nĩ gũtũhe Sunday ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa ũkumagio na ũgocagwo ti ithuĩ mũno Mwathani, no ũgatwamũra nĩ ũgatũhe kanya gaka. Twahoya Mwathani tũkĩaria na makiri na makiri ma andũ, Ngai ũgĩ waku ũtũikũrũkĩre na gwathira na njĩra yagĩrĩire, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Rathima Dr. SK Macharia, Mrs Macharia, anene itũ othe Mwathani, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa ũrĩ thĩ, no njũrithie itũ othe Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na rĩtwa rĩega rĩa Inoro na tũmenye atĩ Mwathani tũthikagĩrĩrio na tũgacokia ngatho nĩ ũhoro ũcio. Gĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, wega-inĩ waku na Mũrungu ũcio Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩwageithio nĩ Inspector General Inspector Douglas General Kanja. Ndageithĩka mũno. Peter Dua arĩ Houston, Texas. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Reverend Medetina, ndĩmwĩre pole nĩ arusire mũtumia wake. Pole sana. Tũramũrukia kũrĩa gwĩtagwo Kanyeki-inĩ. Nĩwageithio nĩ Reverend Peter Karanja Fika wa ACK Mũtũgũ, nĩkuo ndahunjagia last Sunday. Na nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Genomis na mũndũ wĩtagwo Gathige. Ndageithĩka. CPA John Gathige. Nĩ mwĩrĩgaine na Jamuku? Jamuku rĩ, Jamuku nĩ ahũragĩra thimũ tũgakĩgeithania na ndarĩ na ũru, nĩ marĩ neighbor kũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ. Onake no anjĩrĩte ngũgeithie. Jamuku ageithĩke mũno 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 mũno. Nĩ ahũragĩra thimũ na ũhoro ũcio ũkangenia mũno. Jamuku nĩ mũndũ wa bata mũno. Jamuku ũgeithĩke mũno. Nĩ njũĩ mũthuri ta ũcio kwĩra thimũ akorwo agwethe akũhũrĩre rĩ. Nĩ mũthuri wa gĩtĩo. Ndũĩ nĩ gĩtĩo kĩnene No mũno. Jamuku ndarĩ kĩnyiria kĩa andũ. Aca. Ũcio no ndĩmũtetere. Jamuku rĩ, ndahana arĩa mathiaga matũgĩrio hanini rĩ, magacaria spring ya kũmambatia. Jamuku nĩ mũndũ wa bata. Tambia ĩrĩa yameretie Diamond. Jamuku nĩ mũndũ wa bata. Thank you. Rĩu rĩ, ndĩ mũkenu. Nĩwageithio nĩ andũ nĩwageithio nĩ mũtumia wĩtagwo Karo wa kũu ndakwĩra gwĩtagwo Mũtũgũ. Ĩĩ, ndageithĩka mũno. Karo. ACK Mũtũgũ Karo na njĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Na athuri angĩ makĩrĩ nao aingĩ, ndihota kũmatambũra marĩ othe nĩ mathaa, tondũ mathaa nĩ mathiangĩte. Nĩwageithio nĩ SK. Ĩĩ, ndageithĩka. SK nĩ mũini. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor Ken Njoroge. Thank you. Na njĩra ngũgeithie mũno. Na nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Mr Peter Kĩbisho, ũcio nĩ my brother. Nĩ eko. Akoragwo kũndũ gwĩtagwo Kajiado, nĩ mũborithi, nĩ mũ National Police Service. Akoragwo Kajiado ha? Akoragwo Kajiado kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Masaba, Masamba. O, Masimba. Masimba, Masimba, ĩ. Ĩni harĩa barabara ya Mombasa Road harĩa Hau kĩanda. Nĩho akoragwo Masimba. Ah, good. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũkora ũcio nĩ my brother last born itũ. Mwĩre ndageithĩka mũno. Ndona nĩageithĩka rĩu. Na ngere mũndũ wĩtagwo Mr Ng'ang'a wa Kamithi, pole nĩ gũtigwo nĩ Reverend Ann, mũtumia wake. Mũndũ mothe mekaga kwega kũrĩa metĩkĩtie mũno. Rĩu tũtikĩambĩrĩrie show. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũnyitĩte? Nĩ ndĩmĩonire. Ta taũrĩra baba na mami. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩrĩ ũhoro wa kwehera oro haha. Ĩĩ, nĩ harĩa ũmenyerete. Harĩa ũmenyerete. Harĩa Familiar ũmenyerete territory. Ĩĩ, wambatĩre gĩkĩro kĩngĩ. Nĩwanyita? He mũini wĩrĩgĩte kũina na gĩthweri akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kweherera rĩrĩ, kwehera kiwango cha kawaida na ambatĩre na hau igũrũ. Angenagia mũno akiuga atĩrĩrĩ atĩ sitaki kuwa mwimbaji tu, nataka kuwa mwimbaji wa kimataifa. Sitaki kuwa mkulima tu wa ng'ombe moja, nataka kuwa na ng'ombe we wengi. Ng'ombe wengi. Enda gũkorwo na ranch, ndarenda kũrĩithagĩrio haha tu. Enda gũkorwo na kĩmũgũnda kĩnene. Kĩnene, kĩariĩ. Wanyita? Enda kwaramia mĩhaka yake. Haya, rĩu rĩ, tathiĩ na mbere. Nĩ wamĩgweta wega mũno, nĩ kuma maũndũ ma ũndũire ma Ii, kawaida. ma mũtugo wa kawaida. Tugaga na gĩthũngũ getting out of the familiar territory. Nĩwageithio nĩ mũbishop wĩtagwo Kerũ wa KAG kũrĩa Nyahururu. Nĩ kuma from average to excellent. From average to excellent. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo MCA Dr. Bae, ũrĩa former MCA kũrĩa gwĩtagwo Bahati. Ndageithĩka. Nĩwageithio nĩ Honorable Ndirango Kibe wa Njohi Ward MCA 2027 nĩguo arakĩĩta. Rĩu rĩ, reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mũgĩkũnjũ kana Basenga Senior, mũndũ ũrĩa ũiganagĩra kana akaigua harĩa arĩ nĩho hamwagĩrĩire rĩ, ũcio tũmwĩtaga na gĩthũngũ complacent. Nĩ mũndũ complacent, nĩ mũndũ that's an average performer. Na nĩwagĩithio nĩ wa Mũting'oe, MC wa Mũting'oe. Ndageithĩka. Ũcio that's an average performer. Na nĩgetha ũtuĩke wa kũmenyekana harĩ ũndũ ũreka rĩ, ta rĩu nĩ ngũkũgwetera gwitũ kũrĩa gwĩtagwo na kũrĩa Nyĩrĩ, ndaikaraga Kĩandongoro Forest. Kwarĩ mũtumia wetagwo kwarĩ mũndũ wetagwo Good Farmer. Good Farmer aigananagia macani make atĩ no one tarĩ materethi. So kwarĩ na macani mangĩ mũno itũra-inĩ, no marĩa metambũrĩte rĩ Nĩ ma Good Farmer. Nĩkĩ? Tondũ ekaga maũndũ mũgarũ na ũrĩa angĩ mekaga. Na ngwĩraga ũngĩgathiĩ handũ ũthiĩ ũhũre rũhĩ kũrĩa andũ 3,000 makĩhũra rũhĩ ũhũre rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ woka. No korwo nĩ ũke ũmambararĩtie igũrũ rĩ, wĩkĩte ũguo ta hĩa cia ng'ombe cia Ankole rĩ, cia Museveni rĩ, ũkamenywo nĩ woka. To you have done something out of the ordinary. Koguo ũhoro wa gũtuĩkaga mũndũ average kinya atĩ gũtirĩ mũndũ ona kũmicaga harĩa ũthiaga, atĩ no ũgĩthiĩ kũhunjia, ũgĩthiĩ kũina, ta rĩu ndĩronire rwĩmbo rwarutire ũthaka mũno. Mũndũ ainagĩra kũndũ kwega mũno no kaina na njĩra ciaku we na mahanjamu maingĩ mũno. No rĩu ũreka ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Ũcoka wekĩra andũ mekĩrĩte mĩthuru na nguo ici cia kĩrĩa cia ũndũire. Rĩu nĩ wau mũndũ wa kawaida. Nĩ tũramenya mũgĩkũnjũ nũ, nĩ tũramenya no inte mũthenya ũmwe wa mĩthenya. No nĩ wekaga ũndũ out of the ordinary. Nĩ weta Ngurumara Boys. Na ndĩ ta kĩbico ngauga ndigũkinyia o harĩa andũ arĩa angĩ makinyagia maũndũ mao. Nĩ ngwenda gũthiĩ beyond that. Na nĩ ngwenda gũthomithia andũ maũndũ ma gũkinya ta 10 tũgĩkarĩkia show ĩno. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa gwĩka maũndũ mũgarũ na andũ arĩa angĩ mekaga rĩ, you have to upgrade your morning routine. No nginya ũcenjie mĩkĩre ũrĩa wĩkaga maũndũ maku kĩroko. Ta rĩu nyambe ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, andũ arĩa wonaga magĩtonga rĩ, matitongaga tondũ Ngai nĩ amaheaga mathaa 42 kana mathaa 72, no gwĩka ũndũ ũtarĩ wa kawaida in ordinary circumstances. Becoming extraordinary in ordinary circumstances. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ othe ĩno ya mwathani. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe ithuothe, riũa nĩ rĩmwe, rĩera nĩ rĩmwe, no tũtiĩciragia meciria mahanaine. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ ta rĩu niĩ ndiĩkaga maũndũ ta andũ arĩa angĩ, by the way. Aca. Niĩ no ngĩka andũ a mũtũrĩre wakwa mũgĩkũyũ na ti gwĩtĩa, ona gũtuĩka kabanjarie ndĩ muoyo, tondũ mũgĩkaria ciakwa nĩ mũgacirenga mathiko-inĩ. Ndĩroka no nginya ngaheo kanya. Tondũ no nginya Kaega no nginya ngaheo kanya ga kwaria. Ngĩkorwo thiĩte rĩ, No ti thaa ici. Ĩĩ, no ti thaa ici. Ĩngĩ ngamera atĩ mũthuri ũcio tũkũra nĩ tũkuma twamenyana nĩ mĩaka 40. Mĩaka 40 kana 50. So rĩu ũkona atĩrĩrĩ, nĩ tweka ũndũ mũgarũ. Gwĩka haha nĩ kwenda gũthomithia andũ. Mũthenya waku tiga kũrekaga wambagie na wa andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, "The early bird catches the worm." Ti kĩgunyũ kĩrĩa gĩũkagĩra tene nĩkĩo kĩamũkagĩra kĩ Andũ arĩa marĩ mbeca. Kanyoni karĩa gokagĩra tene kwamũkagĩra kĩgunyũ kĩrĩa kĩ kĩrĩa kĩ Gĩtagwo kĩgunyũ kĩa mũrũngũrũ. Mũnyongoro. Mũnyongoro kĩrĩa wa mũnene. Mũnyongoro ũrĩa mũnene. This is it. Ũngĩrora andũ a kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩrĩ, mokaga haha thoko haha Ukulima thaa 10 cia ũtukũ, thaa 9 cia ũtukũ, rĩrĩa inyuĩ mũrang'orota gũkũ, na ndũrang'orota wĩna kĩndũ, ũrang'orota mũndũ kinya nda ti hũnu. Ũrĩa mũndũ agokĩra tene, agoka akendia spinach ciake, na akendia kĩndũ gĩtagwo waru, na akendia nyanya ciake, na akendia karati ciake. So we riũa rĩgĩkĩa rĩ, mbeca ikoragwo ha? Mũhuko. We ũgĩthiĩ kũng'ang'ana rĩrĩa andũ othe angĩ mokĩrire rĩ, we atekire advantage. Na nĩkĩo njĩraga andũ, kinya rĩrĩa niĩ ndauma wabici, niĩ ona ngĩthoma mathomo marĩa Ngai ahotithĩtie gũthoma rĩ, niĩ ndinũkaga mathaa ma andũ arĩa angĩ. No ĩkarora andũ a Nairobi rĩ, makoragwo na mũrimũ mwothe ta wa mĩcore. Ngĩkinya 5 to 5 makoragwo othe marĩ barabara. Mũgaikara bara, Magekanĩrĩra jam. Mũgekanĩrĩra jam. Ona gũthiĩ by the way, reke ngũ surprise, ona gũthiĩ Naikuru na andũ acio, twĩre andũ acio maku aingĩ mũno pore harĩa maĩ mahiũ. Niĩ ndona mbica icio thĩinĩ wa Citizen TV, ũrĩa rori na Nissan ciaringana kĩongo gwa kĩongo. Na tuge ũndũ ũmwe, mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjũ, andũ rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ thabarĩ ĩtũraga ĩthiagwo. Ona kwa mweri nĩ gwathirwo na gũgĩcokwo mwenda pole. Ona nĩ Hajikoe. Kwĩrwo twĩragwo nĩ gwathirwo, tũtiĩte, tũtiũĩ kana nĩ ma. Tũtiũĩ kana Neil Armstrong nĩ athire. Mũndũ nĩ amenyage nĩ andũ akuĩte aciari ciana cia andũ arĩa angĩ na maũndũ maingĩ, na yenda mũno rĩ, ĩkũraga rũrĩra. Na mũthũngũ akiuga harĩ has no blessings na ihenya rĩne Rinaga. Gĩkũyũ no ĩgire ihenya inene riunaga gĩko Rĩu ihana. ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, na ona ũngĩenda gũthiĩ Naikuru na ndũgakore jamu rĩ, tiga gũthiĩ mathaa marĩa ũĩ mathiagwo nĩ andũ arĩa. Aca. Na haha nĩho njĩraga andũ, wekorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mũndũ excellent, mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũnjũ rĩ, niĩ harĩ ũndũ ũmwe nderutire. Rĩu andũ a Kenya, reke ngũgũthomithia ũmũthĩ maũndũ nawe ũkũmona ũkamona haha rũthingo-inĩ. Andũ a Kenya tondũ nĩ marĩirwo moe kura, magweterera Nginya harĩa ndagĩka ya mũndũ agathiĩ mũico. Gũtinda tarĩ itenge cia thitima. Marĩte raini hau. Marĩte raini ũrĩa ũngĩthiĩ kuma rũciũ ũrĩkĩrio very fast. Tondũ andũ a Kenya rĩ, nĩ mbarĩ angeka, nĩ andũ arĩa maugaga, Mũgĩkũyũ augire atĩrĩ, kamũhũthia kahũrũkagia kĩ Mwatũ. So ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gwĩka maũndũ mũgarũ na andũ arĩa angĩ rĩ, mathaa nĩ mamwe, no tathiĩ ta ũguo ndakwĩra, akorwo nĩ gũthiĩ gũkaga Nairobi rĩ, ndũke tene. Wakorwo nĩ ũkwendaga gũthondeka mũtũrĩre waku rĩ, tiga kuma Nairobi thaa 11. No niĩ thaa 11 thiaga kĩrathi, ngĩinũka gwakwa ngoragwo ngirĩirwo bara ta president. Gũtakĩrĩ ngari ndĩkora barabara-inĩ. So ngeheria stress, ngeheria kĩndũ gĩtagwo consumption ya maguta na tea nĩwe ya ngari, tondũ mũthomi mũgĩkĩgĩa maitho kĩ Kabere. Na mũndũ no nginya emenye. So ũndũ ũmwe wa bata mũno mũndũ akũbatara gwĩka, mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũnjo, nĩ kũhota kũ upgrade maũndũ maku kuma mathaa marĩa magĩrĩire, ũgekaga mathaa marĩa ũkũmenya gũtirĩ mũndũ mũrĩhatĩkana nake. Na rĩu nyambe ngwĩre, ona mũndũ ũrĩa mũgĩ biũ ũrĩa ũrakũria, twambe tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo na gũkũ gwĩtagwo Uasin kana kũndũ gwĩtagwo Ramuria rĩ, mũndũ mũgĩ rĩu athiaga akamba gũikia mbere ya kũhanda kĩrĩa ũrahanda rĩ, tondũ wĩna maĩ maku wĩthondekeire rĩ, amba ũrore nĩkĩ andũ marakũria itũra rĩu. Ũngĩkorwo othe makũrĩtie nyanya rĩ, rĩu we tiga gũkũria nyanya, rĩu kũria kũria mboga. Wona nĩ makũria mboga rĩ, ĩka kũria hoho, tondũ ũramenya rĩu rĩ, andũ mekaga ũguo. Andũ a Kenya mahana haha Moi Avenue, ũkoraga othe mendagia thimũ othe. Na no ngwĩre kũrĩ mũndũ inũkaga atarĩ kĩndũ gĩake kana Nĩ ũhoro inũkaga wa kana ma. kĩndũ gĩtagũteithia, nĩ tondũ wa kwaga gũtũmĩra meciria. Reke ngwĩre gĩtũmi kĩa Ngai atũmbe tũrĩ tofauti rĩ, nĩgetha mũndũ wothe akonekaga uniqueness yake. Ta rĩu ndarora andũ a mũbira magĩthaka Arsenal, na nĩ macindana. Na timu ĩyo nĩ yahũrwo, na yahũrwo ndagĩka ya 94, tondũ harĩ ũndũ ũmwe metĩkĩtie andũ acio, matiũĩ kũcarenda nĩ kĩ. Nake mũndũ wothe ũkwenda kũhotana rĩ, kiugo surrender gĩtikoragwo kĩrĩ dictionary-inĩ yake. Nĩ mũndũ ũhotaga gũscan harĩa mũndũ ũcio ararutĩra wĩra, na akona harĩa kũgerera na atuĩke wa kũhotana. Tũke kaũndũ kangĩ, Mũgĩkũnjo, point number two. Hey, hey. Haha naho harauga atĩrĩrĩ, biacara ĩrĩa yothe ũrutaga rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmĩruta mũgarũ na andũ arĩa angĩ mũkoragwo mwĩ nao. Angĩkorwo wendagia, ugaga we wendagia mũtu rĩ, wa ngano rĩ, no akũgiria kũrehe rolling pin na kũrehe kanyamũ karĩa gakandaga mũtu. One. Nĩ wanyita? Angĩkorwo wendagia tũramu twa tũ expensive pens rĩ, no akũgiria gũka na bira ciatuo, nĩgetha mũndũ agĩũka kũgũra akamenya tondũ nĩgagathira rangi handũ hangacoka rĩ, reke ndĩkarehani na kĩrĩa kĩngĩ kabataraga. Ũcio nĩ mũndũ mũgĩ. Ndĩrenda ũthiĩ kengwĩre, nĩ wathiĩ kũgũra ndarama, ndarama no nginya ĩtwara na kanyamũ karĩa karingaga korwo nĩ wa ndara ũragũra ndarama. Thikĩrĩria, tũmĩtĩ twanathiĩ, tondũ niĩ nĩ ngĩthiaga performances. Twanathiĩ mũgathiĩ kũndũ, mwakinya rĩ, mũgathiĩ mũgakora yes, kwĩna drum set, no gũtirĩ na tũmĩtĩ twa kũhũra ndarama. Ndakwĩra ndauga atĩa? Kaũndũ ka Nona rĩu mũndũ na ndarama ici rĩ, Nĩ cia ngiri magana no tũmĩtĩ tũu nĩ twa ciringi 200 kana na ndarĩ. Na ndarĩ. That is how we lose opportunities. No ambia kũriconia. And I have seen dramas arĩa njũĩ ogĩ rĩ, tondũ ndanathi ngacemania nao rĩ, agĩkinya ũguo kĩndũ gĩake onakora tũmĩtĩ tũu twake tũthondekeirwo nginya kamũhuko kega mũno. Haya, wathi wakora andũ ta andũ mũndũ wĩtagwo wa njohi wa ngitarĩ warĩ thĩmu rĩ, he tũnyamũ twĩho mahũthagĩra twa kũpuraki ngita, twa kũhũra ngita, tũnyamũ twĩho twa plastiki, tũnyamũ tũu rĩ ũthiĩ ũgakora akagũrĩire nginya kabeti agekĩra ena na ndarĩ na kamwe ena tũigana ũna tondũ nĩ mũndũ mũgĩ ngita nĩ aramenya no nĩ egũcikora kũu no kanyamũ kau ndangĩko. Koguo no etĩkania nani? Ndetĩkania nawe. Ona Yunia kiuga netĩkania nani. I support you. Thank you. Ona Yunia njĩra atĩrĩrĩ, professor well tuned. Ngeithia mũgĩkũnjũ no mwena ũguo mũraria nĩ ũra make sense. Thank you. Ũcio nĩ Yuni wa genomics. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, na haha nĩho andũ aingĩ mariganagĩrwo. Na nĩ ndĩraigua kĩeha ngoro-inĩ yakwa. Tondũ andũ aitũ kĩrĩa gĩtũmĩte mathĩne rĩ, nĩ kwenda gũtuĩka ordinary. Nĩguo. Na ndakwĩra gũ succeed rĩ, it is doing extraordinary things in ordinary circumstances. Koguo harĩ kĩndũ gĩkũbatara gĩtagwo atĩrĩrĩ, kwamba kwĩyũria kĩũria gĩkĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩtwarana naguo? Na nĩkĩo ndĩrathomithagia andũ ngamera kũndũ ndĩraragĩria andũ aingĩ mũno 500. Ndĩramera ta rĩu mũndũ wothe ũthondekaga mũtu rĩ, wa ngima wa kũrĩa kana wa cabaci rĩ, angĩkorwo ndathondekaga irio cia ng'ombe rĩ, ateaga kĩndũ gĩtagwo opportunity. Tondũ harĩ kĩndũ gĩtagwo by product ya process ĩno ya gũthondeka mũtu. Koguo mũndũ wothe mũgĩ nĩamenyaga tondũ no nginya ndĩthondeke, no harĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo by product ya mũtu ũyũ rĩ, kĩitangĩgĩa na another line of income nĩgetha ngenderia andũ irio cia kũrĩa rĩ, ngate kinya ng'ombe ciao ngeka atĩa, ngacitĩkĩra kĩa. Nĩguo. Na ũcio nĩ mũndũ wonaga agĩthondeka mbeca na njĩra hũthũ mũno. Na wanambĩrĩria gũtonga rĩ, arĩa athĩni mambagĩrĩria kuga nĩ aingĩrire devil worshiping, atuĩkire Illuminati mũgĩkũyũ. Tondũ andũ arĩa tũkoragwo nao athĩ ĩno Ngai atũhete rĩ, monaga mũndũ ũrĩa wahotana rĩ, ta atanahotana nĩ gũtũmĩra meciria make. Mona makeuria ke Ngai athũire atĩa? Ngai ndagũthũire. Ngai atũhete equal. The Bible says time and chance happens to us all. Nĩguo. Mahinda na mathaa makoragwo harĩ ithuothe. No ũrĩa ũreka rĩ, nĩguo nditamainaga kĩrĩa ũgeka atĩa, ũgatuĩka. Koguo point number 2, nĩ wega gũkorwo ũkĩũria ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatara gũtwarana naguo. Ta wĩkorwo ũrĩ mwarimũ, na harĩ mũndũ ndĩra, by the way, nĩ watũma ndirikane. Harĩ mũndũ ndĩra advice ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wahingũra nyamũ ĩno yaku haha ũrenda kũhingũra rĩ, ta wĩũrie nĩkĩ kĩngĩ gĩkwenda gũtwarana na indo ici iragũrwo nĩ andũ aya haha. Good. Angĩkorwo nĩ wendagia tires ici ikoragwo irĩ tubeless rĩ, kĩo tangĩciria kũgũra kanyamũ getagwo ka pump ga gwĩkagĩrĩra andũ mĩrukĩ, wĩ gwaku mũciĩ ngari wakora ĩhuhũkĩte wekĩra mĩrukĩ. Tondũ mũndũ ona ũrĩmuonia bata wako. Rĩu hau wona ciringi 500 rĩ, ndũkahana ũrĩa wendirie kũgũrũ gũtheri. Nĩguo. Akorwo nĩ mũndũ wĩtagwo mwarimũ, mũndũ wĩna bookshop yake, nĩ abatiĩ kwĩyũria ciũria ici. Tondũ mabuku nĩ matuĩkire nĩ magĩire online na gũgĩtuĩka nĩ mekwo ABCD. Ngũbatara gwĩkwo atĩa nĩgetha indo iria irabatarania itangĩhota kũgũrwo online igũrĩke gwakwa. Na ũkarora kĩrĩa kĩrakũrehera mbeca na njĩra njega. So nĩgetha ume from an average person to a top performer kana an excellent performer, nĩhendaga kĩndũ gĩtagwo change of mindset. Nĩguo. Tamba ũnyite point ĩyo. Change of mindset, yeah. Na tugaga atĩrĩrĩ, your thoughts cannot be wiser than your minds. Koguo meciria maku rĩ, marĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ ũkũbatara kũmenya kĩndũ kĩmwe nĩgetha ume gĩkĩro gĩkĩ ũthiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ gũkũbatara kĩndũ gĩtagwo gũcenjia your mental status, na wĩ Kenya mwĩtagwo self assessment test. Mũgĩkũnjũ kinya ithuĩ tũthiĩte cukuru mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no njokaga cukuru gwĩka maũndũ mangĩ nĩgetha nduĩke wa kuongerera, tondũ kahiũ na kangĩtema nyama mũno kinya kambuca rĩ, gekagwo atĩa? Nĩ kanoragwo. Ona gekoge no kanoragwo. Nake mũndũ ũkwenda gũ succeed na athiĩ kũndũ kũraihu mũno rĩ, no nginya mũndũ ũyũ nake agĩe na kĩndũ gĩtagwo change of mindset. Na nĩkĩo iguaga ngĩra andũ maita maingĩ acenjie mwĩcirĩrie wake. Macenjie mwĩcirĩrie. Na nĩkĩo iguaga ngiuga new mindset, new results. Na kĩrĩa ũngĩenda kwenda kũmenya andũ a Kenya matiĩciragia na ũrekera aingĩ nĩ maregaga gwĩciria rĩ, ndĩrarĩ gĩtĩ fulani wathani-inĩ ũrarĩ kuo, ngoka gwĩtia gĩkĩ kĩngĩ, ũkarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩrekire so extraordinary rĩrĩa ndĩrarĩ na tamu iria igĩrĩ harĩa ndĩrarĩ, ũratũma andũ moke manjikĩrie kura nĩgetha rĩu ngorwo nyume gĩtĩ kĩnene, nyume gĩtĩ kĩa gavana ndoke njũgame gĩtĩ gĩa senator. Kũu nĩ gũtĩkia andũ a Kenya na reke ngwĩre, na Wajinga ndio wengi, na Wajinga ndio waliwawa. Ngwĩre ũcio rĩ, Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matiririkanaga. Ta rĩu rĩ, angĩkorwo wacagũra MCA wa kwanyu, kabara ga kwanyu gatirĩ gathondekwo rĩ, Gathondekwo to date. Ũramũcokia gwĩka atĩa? Eke atĩa? Angĩkorwo wacagũrire mũmbunge, ũraigua atĩ constituencies iria ingĩ Talk, talk, gentlemen. atĩ ciĩna You are talking. atĩ ciĩna 100% Cent, yes. power coverage, atĩ mena thitima o mũciĩ, o mũciĩ, o mũciĩ, gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thitima, na kwanyu nginya 50% mũtirĩ mũrakinyia, na mũmbunge ũcio acoke oke gũkwĩra atĩ ũmũcagũre, ũramũcagũrĩra kĩ? Eke atĩa, ĩ. Mwagwo nĩ kũmũingatithia na mũmwĩre Nĩingatithio na herwo athiĩ. athiĩ biũ. Na athiĩ biũ na ta nguĩrĩte keki ya ũhiki kana nguyĩrĩte irio cia mwana. Cia mwana. Reke ngwĩre, rĩu nĩ ũndũ ndĩrenda gũthomithia, ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũthenya wa ũmũthĩ kinya mũndũ ũiguaga ngĩgweta wĩtagwo Thomas Edison rĩrĩa ageragia gũthondeka mbabu ĩkaga gwakia rĩ, ndekaga ũndũ ũrĩa ekĩte the previous time. Harĩ kaũndũ kangĩ ongagĩrĩra, koguo nĩ abocagwo kwa ku accelerate meciria make nĩgetha makinyanĩrie kĩoneki gĩake. Na finally nĩ akinyanĩrie. Nginya rĩrĩa amenyire rĩu ekũhũthĩra ngaci ĩyo ĩtagwo argon. You are Wanyita? right. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Cege Cege wa White House kũrĩa mwena wa Kasuku aranjĩra ngũgeithia mũno. Ndagithĩka. Akoiga ciugo icio ũroiga nĩ cia hinya mũno. Reke Mwathani Cege wa White House, geithĩka mũno, nĩ ndakuona wanyonera kanda he kanda ĩtagwo Manase. Reke ngũcokie. Geithĩka mũno. Kengũcokie mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũnjũ nĩgetha ume from an average person. Ĩndũ ĩkinya athondeki a gatinga, athondeki ako manufacturers mo akũrĩa gwĩtagwo Holland mokaga Kenya makamaka, tondũ o magĩthondeka gatinga rĩ, mathondekaga karĩ magetu mũgũnda. No mũkenya, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ingenuity, ũndũ wa gwĩciria out of the ordinary, agĩgathondeka gatũrage mbaũ, gagathĩa mũtu, gagakonyora kĩndũ gĩtagwo macadamia nĩ Gagathandũra mbembe. Gagathandũra mbembe, gagatuĩka chaff cutter. O gatinga karĩa No karĩa kaumire ciringi we agathondekete karĩmage. We agĩgathondeka athondekete Na karĩmage. Akamwenderia indo iria amwendeirie nacio, no na akĩũka akĩona harĩ maũndũ ma Andũ mangĩ arĩa- kangĩka. Andũ arĩa matongaga mũno thĩinĩ wa thĩ metagwo innovators. Innovators, mũgĩkũnjũ rĩ, nĩ mũndũ ũroraga kaũndũ ũrĩa kahana, akamenya kaũndũ gaka rĩ, angĩkorwo ndona no kandeithie rĩ, ĩndingĩkanengera andũ 500 kana mirioni 1 One. gagatuĩka mbeca. Koguo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo change of mindset nĩgetha ume from an average person to that performer, top performer. Number four nĩ kana number four ĩtagwo rĩrĩ, prioritize your things. Mũgĩkũnjũ rĩ, kĩngwĩre kĩrĩa kĩratũrĩa tauga kũrĩ andũ metereire mwaka wa 2027 nĩgetha magathiĩ makiugaga KKBB, kumi bila break. Arĩa angĩ makiugaga one term. Arĩa angĩ makiugaga ũrĩa makwenda kuga. Handũ ha mũndũ niĩ ndoririe andũ a Gĩthũngũri dairy farmer, tondũ ndamathomithirio ngahingo chairman etagwo Mr Kinyanjui, na akĩhe andũ acio ndĩmathomithie marĩ othe andũ 45,000. Ndameraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ njũĩ nĩ civic duty yanyu gũthiĩ kũvote, no tigaga gũtinda gũkũ mũkĩina rwĩmbo, tondũ mũgathiĩ mũikie kura na ng'ombe itigekama. Ũrĩa mũcikamaga noguo mũgacikama ona gwathurwo president ũngĩ. Tondũ life has to reke ngwĩre, wonaga andũ marĩo nĩ ũteti. Niĩ ndirĩagwo nĩ ũteti, mũgĩkũnjũ. I don't get drunk. Ta rĩu rĩ, harĩ issue ĩho ngũkwĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, gwanatuĩka atĩ tũgĩe na prime minister na tũgĩe na ceremonial president, no reke ngwĩre, nĩguo ndĩracokire ndĩreuria, ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ tũtirabatara, by the way, tũtirabatara president. Wa gwĩka atĩa? Tondũ rĩrĩ, reke ngũrie, thaa ici we wacomoka, we mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie mũno rĩ, Nĩ nĩ MCA. MCA waku. Nĩ MCA. Na mũmbunge waku. Mũmbunge wakwa. Tondũ ona gavana ndũmuonaga. Niĩ ndimuonaga. Mũiguagĩra no kũigua. Ũiguaga Ũigua kũrĩa uma. Nĩwanyita? Koguo andũ erĩ nĩ magũkuhĩrĩirie nĩ wa bata mũno. Those are the most important. Nĩwanyita? Aya angĩ rĩ, nĩ makorwo mahetwo mawĩra, responsibilities, atĩ mũndũ ũcio ona angĩhĩtia nĩ tũramũnyita na tũkamũikia thĩiniĩ, agateng'erio igoti-inĩ na akohwo na agatuĩka nĩ akundĩkwo mĩaka igana, Niĩ ndĩraga andũ mĩaka atĩrĩrĩ. 6 kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩgetha No ti no ti president atĩ wĩna mahinya atĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩmwĩka atĩ aikarĩte hau. Ndakwĩra ũũ, niĩ ndĩrora niĩ korwo nĩ njũragio, tiga ũndũ ithuĩ andũ a kawaida ana gũkũ thĩ tũtakĩiguagwo maitha mako maitũ rĩ, niĩ gũtirĩ gũtikwendwo president wĩna kĩama wambe ũnyite ũguo. We need a neutral president ũrĩa ũtara pledge loyalty to any political party, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga one ma president kinya makĩandĩka andũ matathire thukuru rĩ, nĩ kĩndũ ndakwĩra gĩtagwo political legitimate expectation. Tondũ mũgĩkũnjũ nĩ andeithirie thĩinĩ wa siasa process, ngũmũriwondi nakĩ, rĩrĩa weheria mũndũ wĩtagwo president kĩama-inĩ fulani rĩ, no ũrĩa weheria kĩndũ gĩtagwo kũinagĩrwo nĩ andũ akwa ũnene wa gwitũ. Na wamwehereria mahinya. Na wamehereria mahinya. Na nĩkĩo ũguo devolution ĩgĩũka rĩ, yokaga nĩgetha the powers cia kĩndũ gĩtagwo presidency nĩgetha yage gũkorwo ĩrĩ appealing. No tondũ andũ a Kenya aingĩ ciongo citũ nĩ ciaregire gũcenjia, na twaria ũhoro wa mindset rĩ, ta nĩkĩo ũiguaga gũkiuga kinya ũkaigua MP mũndũ ũthiĩte cukuru akiuga niĩ no nginya ndĩ align na thirikari nĩgetha maendeleo moneke. Ĩyo, that is total rubbish. Akariganĩrwo. Tondũ gũtirĩ ũtarutaga igoti. In fact, mbeca kũringana na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa Commission for Revenue Allocation. Akariganĩrwo. Akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkũbatara na haha nĩho ũrona kinya twĩna ũkombo mũingĩ mũno. Ndakwĩrire ndathire kũndũ gwĩtagwo Britain, kwĩna siasa, gũgĩkwo siasa cia prime minister. Twathiani na prime minister wetagwo Tony Blair na mũgithi ũmwe. Ũtikorwo ũrahurũra barũci na maũndũ maya onaga gũkũ Kenya. No tondũ andũ a Kenya nĩ matuĩkire brainwashed, president nĩ witũ. Ngũrie naguo ngwĩraga, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, we have had a president for 35 years. Andeithĩtie atĩa? Kibaki was the vice president, Gachagua was the deputy president. Niĩ ta Kibicho andeithĩtie? Niĩ ndiendaga, nĩguo njĩraga andũ, niĩ ndiendaga president wa kũheaga handout. Niĩ nyendaga president ũgũ create environment hote gwĩka ũrĩa njĩkaga ndĩthũkũmĩre. Na nĩkĩo niĩ ndingiuma hau ngaina mũgithi-inĩ ta njuge anga kĩngĩ. Mathaa macio ndirĩ, tondũ ndathiĩ gũcaria mũndũ wĩra athiĩ ambĩrĩrie kũnana, ndangĩtũteithia. Ekĩre ngari icio ona kwa mwathani nĩ gũkuhĩ gũkĩra kwa president, tondũ kwa mwathani tũthiaga na mahoya. Gũkũ no nginya ũhũre thimũ, ũhũre na no kũna ũhũre mũndũ wĩtagwo Faruk nĩgetha ũingĩre, kana ũhũre mũndũ wĩtagwo Kosigi. Rĩu ngakĩra andũ atĩrĩrĩ, tũkũbatara kũ prioritize maũndũ maitũ. Mũndũ ũkwenda kuma from an average person to a top performer, no nginya ũkamenyaga atĩrĩ, mũgĩkũnjũ, ndege ciganagĩra Jomo Kenyatta International Airport. Mũndũ wĩtagwo ATC, air traffic controller, nĩ amenyaga ya Lufthansa nĩ ĩraingĩra, Etihad nĩ ĩraingĩra, British Airways nĩ ĩraingĩra, na ĩraingĩra ndagĩka ici. Nake mũndũ ũkwenda gũ succeed rĩ, ndakoragwo arĩ available for everybody. Ta rĩu niĩ gwakwa wabici ndũngĩũka ũtahũrĩ ũtarĩ na appointment. Na It is nĩguo. known. Niĩ gwakwa no nginya ũhũ na igua ndĩmwĩte, that is your problem. I have already set my bar. Waremwo nĩ kũmĩkinyĩra, thiĩ kũrĩ andũ a rika rĩakwa, ndũrĩa wa rika rĩakwa. Na mũndũ angĩigua ndaria ũru rĩ, mĩaka ĩno ndĩna 52 rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Maingĩ mũgĩkũnjũ ndĩra celebrate birthday yakwa yarĩ Monday, by the way. Ngakĩra andũ atĩrĩrĩ. Happy birthday. Thank you. Na nĩ ndingĩakũria getha ũnyite. By the way, ũrĩa ndaririkana he rĩrĩ, he my nephew etagwo Paul Buthia Karuri, onake tiga Friday ĩno ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa kũngũyagĩra nake birthday ya mĩaka 11. Ĩni. That's Koguo rĩ, great. onake ageithĩke mũno, Paul Buthia Karuri. Na igua etagwo PMK Itani. Ĩni. Tondũ nĩ Paul Mwangi Kibicho, Kibicho. nake PMK. Na nda tukimwĩci happy birthday. Mahinda macio magĩkinya. Ngwĩra atĩrĩ, mũndũ na haha nĩ ngwenda andũ manyite. Niĩ rĩkĩ ngwĩre, to be honest, na nĩ njiguaga ũguo andũ makona ta ndĩmwĩtĩi, I have acute allergy for mediocrity. Niĩ ndĩ mũgĩkũnjũ, ndingĩ stand meciria maku nyone atĩ thinking yaku nĩ ũrĩa ũkũrĩa mũteni na mũtura, ũhũne ũinũke, wage gwĩciria ũrĩa ũngĩka nĩgetha ume status icio cia kũrĩaga nyama cia emu, mahũri, matumbo, mũtwe, mũteni, mathagiro. Wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũgĩkũnjũ atuĩke wa kũrĩa wega na ikare wega? Nawe ndũkĩrĩ mũrwaru, ndũrĩ wondi, ndũkĩrĩ Kamiti maximum prison. Na ndũhingĩirwo Na kũrĩa. ndũhingĩirwo kũrĩa. Nĩkĩ gĩgũtũma wage gwĩciria? Na haha nĩ ngũkwĩra ka point kangĩ ngĩũka haha ũhoro wa prioritizing. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma one andũ magĩtũra marĩ average rĩ, wa mbere nĩ kwaga gũtũmĩra their brains to the maximum, nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũrekwo nĩ andũ, irrespective kana arĩa maratageti nĩ andũ magateithia makamateithĩrĩria project-inĩ ciao. No nginya ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ndikũbatara gũtũmĩra meciria makwa na hinya wakwa tofauti na andũ arĩa angĩ? Tondũ ndingĩkũhe ngerekano rĩ, nĩ ũiguaga harĩ mũthuri wetagwo Sylvester Ngaine. Ĩĩ, ĩĩ. Harvest, nĩ warikana? Ĩĩ, Wa kuma Harvester. kũrĩa Meru. Wa kuma kũrĩa Meru. Mũndũ Arĩ ũcio minister wa akũrĩtie ngano- lands. Ĩĩ, akũrĩtie ngano kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Timau. Akĩmotivate andũ makũrie ngano, no yake nĩyo yarĩ ĩrĩa yarĩ nene mũno. Mũthuri ũcio akuire arĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ we nĩonire kanya na akĩona opportunity. Ti atĩ andũ acio angĩ matiarĩ na mĩgũnda. Koguo kũ prioritize nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya ũkamenyaga hinya waku rĩ, ũraũgeria mwena ũrĩkũ, na maumĩrĩra ma ũndũ ũyũ rĩ nĩ marĩkũ, na ndũkanetigĩre kũgeria ũndũ mwerũ. Never fear starting something new. Ũmũthĩ ndekĩra thĩinĩ wa Facebook mbica ciakwa. I was na ndekĩrirwo ngathĩti-inĩ maita 275. Not in the obituary column, of course. Ndingĩakuire maita macio mothe, but in the shakers and movers. Na ngera Ngai nĩ njũra tũrũgie itha. Ũyũ nĩguo ũrenda twĩke. Ndĩrona ndona wandora ũguo. Ya twambe tũrũgie ithaa, tondũ rĩu rĩ thaa 5 nĩwe wĩhandĩte wega mĩtambo-inĩ ĩno ya Inoro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na rwĩmbo rũrũ ndĩrathaka, ngũthaka rĩ, ti ndĩrethakĩra, ndĩrathaka nĩ kũgiwo mũno na gwĩtio mũno nĩ andũ, na ũngĩtio rwĩmbo mũno nĩ andũ rĩ, Na harĩ ĩti gwĩka kũmathĩkĩra. Ĩ, no wega kũmathĩkĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Trocadero kuma kũrĩa mwena wa Eldoret e mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mbuyu muthuri ugwitwo Mbuyu kuma kura mwena wa Kitengere Mbuyu's Kitchen onake ni akugeithia muno. Kabore Daniel kuma kura mwena wa Kirinyaga ni akugeithia muno. Mundu ugwitwo Muriuki, Mr Muriuki akoragwo kuria Kagundo Road itura rigwitwo Malaa ni akugeithia muno. Dan wa thitima kuria mwena wa Loitoktok akanjira ni mukenu muno ni undu wa uhoro ucio. Thaa 5 ni weyo ina ndagika ĩmwe tu mitambo-inĩ ĩno wendete mũno, mitambo ti ĩngĩ, mitambo nĩ ya Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thank you. Mwina Tubrus geithĩka mũno na wanyona rathomi njamba ya kũrĩa Laikipia County ũkamũgeithagia mũno ndũkariganĩrwo. Nĩkĩkĩu mũmbi wa ngundirie ingĩkwaga ngaga gĩkindĩrio ũngĩtuka mũmbi takuonete njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki, njiguaga mwĩrĩ ũgĩakana mwaki. Mũrage Jimrad Security Limited kũrĩa mwena wa Ruiru wathiĩ Kĩrĩnyaga-rĩ geithĩria wa Kang'ara no mwĩre eke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ Gĩkwĩkatia na ndĩmũhũye nĩ mũmbi no ũgũrũki wa wendo giĩkage niĩ ngakurura hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ, hana ngware ĩrĩ gĩterenge-inĩ. Cega wa White House kũrĩa Njororoko mere ndĩ njĩra njũkĩte matikaninĩre nduhia. Njoke niĩ ndingĩterera Jumapili ĩrĩ kũraya mũno mũmbi ndoiga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ, nĩũkũnjĩra ũrĩa wendaga na niĩ. Wacira wa Mũgoya geithĩka mũno wĩ wa Gĩthũngũri na wanyona na Soje County 11 ũmũgeithie mũno na njamba ciothe cia County 11 Ngiamithana cio mwana wa kahĩĩ wakairetu na keciakeninya nĩtũcoke omagomano-inĩ twethe njĩra rwĩ rũcoke mũkaro, twethe njĩra rwĩ rũcoke mũkaro. George Magepa geithĩria Geoffrey Karanja mũno Iwa One World Technologies Limited mwambie tuko pamoja sana Nĩkĩgĩkĩ oi kĩangiria ndĩe kĩangiria nyue na kĩangiria ngome gĩkangia ngoro na meciria ngaigua kanua karacama macatha, ngaigua kanua karacama macatha. Sauti ya wana Gurumara tunaenda Titus TMS 100 Degree Studios mjini Nairobi geithĩka mũno brother, fanya kazi baba. Nĩkũgio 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 nĩ wendo wendo. Ithano ina ndagĩka 7 tu mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, ũrĩ mũciĩ wotugi na ũtana, tũgĩthiĩ na tabarĩra mbere na tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩngetwo Dr. Mũgĩkũnjo. Thank you very much, Dr. Mugikunjo, na nyambe ngũco congratulations. Rwĩmbo Thank rũu nĩ you. rũthaka mũno. Thank you. Rwĩtagwo Mũmbi, na mũndũ ũngĩenda kũrũigua, ndona andũ makĩrwĩtia haha Mũgĩkũnjo, mathiĩ harĩ YouTube yaku, Dr. Mũgĩkũnjo. Na gũkĩrĩ na nyĩmbo nyingĩ, no the latest wetwo ũ? Mũmbi. Na nowe mũini wa rwĩmbo rwĩtagwo atĩa, Mũthenya Ũmwe. Mũthenya Ũmwe. Ĩĩ, na ũgacoka ũkaina maica maritũ hano no kũrĩka No atĩa? tũgũtũra. No tũgũtũra. So mũndũ ũngĩenda kũigua nyĩmbo icio cia mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjo, nginya Cakare wa Ndaro, mũhunjia hete gĩtĩo mũno, mũthuri mũgĩ, na ira ndanareka ndĩmũkore kwa mũndũ wĩtagwo, tũrarĩ igongona rĩa mũndũ wĩtagwo Mũcwe. Mũirĩtu wake wĩtagwo Lee nĩ aragraduĩtaga. Ndĩrakĩheo kanya ndĩmarĩrie na ndĩmacokerie ngatho nĩ gũgĩtambũra gĩthomo gĩakwa, tondũ maraugire nyambe ndeke andũ a degree na masters marie. Rĩu mandagĩtarĩ na maprofesa makĩheo kanya ndagĩka cia mũico nĩgetha magĩkerũre. Rĩu ngagĩcokia ngatho. Tũrakinya na Reverend Mũturi wa Mũirũ. Thengio mũno na rwĩmbo rũu ndona andũ makĩnjũragia haha mũno. We Hunyũ Nderi, ndakwĩra kũrĩa ũkũruona. We MC Chris wa Kĩbico, ndakwĩra kũrĩa ũkũruona. Francis Gacira, ũthiĩ harĩ YouTube ya Dr. Mũgĩkũnjo. Nĩmekũrũkora. Nĩ ũkũruona hau, rwĩtagwo Mũmbi. Na congratulations. Thank you so much. Reke andũ nĩ makenete, nĩ njũĩ nĩ tũkĩna andũ aingĩ tũgwĩtambũra, kinya Patrick Kĩbaru wa Cakare wa Ndaro mena mũtumia wake Joyce. Ona mũndũ ũgwĩtwo wa Mbogo wa Kalamton kũrĩa mwena wa Nyahururu, na onake nĩ akinyĩtie mwena nĩakinyĩtie mwena ũyũ. Na tũgacokia ngatho. Margaret Njoroge akanjĩra tuned in, professor na ndagĩtarĩ, ndamũgeithia mũno. Looking forward, expectantly, great teachings. Na ningĩ no o Ginomis nake nĩ anjĩra ngũgeithie, Ginomis mwenyewe. Anjĩra ngwĩre show nĩ ĩrathiĩ wega, na Mr. Gathige nĩ anjĩra ningĩ ngwĩre show nĩ ĩrathiĩ wega. Reke ngwĩre Mũgĩkũnjo, ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ nĩgetha mũndũ atuĩke wa kũhotana rĩ, nĩ njugire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo self awareness. Amba wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ, accept where you are first. Mediocrity begins when you settle for good enough. Wamba kũnyita ciugo icio. Amba wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ndũrĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩ. You're not where you're supposed to be. And that is point number one. Ndũikaraga, ndũthi ndũikaraga ũrĩa ũngĩenda gũikara, ndwĩhumbaga ũrĩa ũngĩenda kwĩhumba. No ũndũ ũmwe ũkũbatara kwamba kũ appreciate nĩ rĩrĩ, amba wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ, accept where you are, tondũ ũhoro wa gũcoka gũkorwo ũrĩ average wambagia na gwĩciria hau ũrĩ nĩ hega gũkĩra. Then audit your life. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuma from an average person to a great man or a top performer kana a great lady, check your habits, mindset, relationship and results. Rora mĩtugo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ haraihu rĩ, amba wĩrore ngoro-inĩ yaku na kũu rungu ũrie atĩrĩrĩ, haha Mwathani nginyĩte rĩ, nginyĩte nĩ kũruta wĩra ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩruta ĩ, kana ngoragwo ndĩ mũndũ wa lukewarm, ndirĩ mũhiũ, Na ndirĩ mũhoro. Ndirĩ mũrwaru, ndirĩ mũhonu, ndirĩ ndirĩ na ndirĩ agĩte. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũkũbatara gũcenjia. Number 3, define your glory. Ta menyithia andũ nĩkĩ gĩkĩ wendaga nĩkĩ gĩkĩ wendaga gũgatuĩka. Tauni kũrĩ ihoya ndahoyaga Mwathani rĩmwe inene mũno. Ndamwĩraga Mwathani, ũngĩkahe ngari, Ngai nĩ ngacokia ngatho. Nĩekire. Ũngĩkareka Mwathani hingo ndekagĩra mũtumba ngathiĩ thoko, ngamacithia igoti na mũgutho na igĩkamaci nĩ cikaraga mathaa maingĩ mũno. Ngĩra Mwathani ndingĩkehumba nguo ya mwĩrĩ ũmwe, nĩ ngacokia ngatho. Na ngĩra Mwathani kĩũndũ kĩngĩ, na Ngai nĩ athiĩte agĩkaga. So define what is your glory. What does success, greatness or fulfillment mean to you, not society? Ũndũ ũyũ rĩ, nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkuma harĩa harĩ mũndũ wa average ũkinyie kĩwango kĩrĩa ũkwenda gũkinya rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wendaga gũkorwo naguo nĩgetha ũmenye kũna wauma level ya kĩrĩa below average, kana wauma below C level, wambiria gũthiĩ above C level level. Kĩmũtũrĩre. Ti ũtũre atĩ Mũgĩkũnjo o mathĩna marĩa harĩa woimĩrĩire, harĩa ndoimĩrĩire, no harĩa arĩa marĩ, rwĩmbo rũu ndũrũĩ? Nĩ ndĩrũiguaga no ndikĩrũĩ mũno. Na nĩ ngwĩrie kĩndũ gĩtagwo gũ shift your mindset. Na point ĩyo twauma kũ prioritize rĩ, shift meciria maku, replace excuses with ownership. Tiga gũtũhe itũmi. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ Mombatha, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa degree, gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagũra ngari. Ndũngĩthiĩ showroom ngari ĩrege gũthiĩ tondũ kwanyu gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũrĩ ngari. Ndũngĩthiĩ ũingĩre ndege yage kũruruma na kũmbũka rĩera-inĩ. Cenjia maũndũ macio wĩkaga ma kĩũndũire mataragũteithia nĩgetha ũhote gũthiĩ mbere. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũbatara nĩgetha ume from an average person to a great performer kana mũndũ successful, Bishop Kĩerũ, my friend wa KAG, na mũndũ wĩtagwo Bishop Mũnyori arĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ wa Four Square rĩ, harĩ ũndũ wĩragwo wakorwo nĩ ũkwenda kũhotana, Mũgĩkũnjo, you must have what we, you must build unshakable discipline. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota kuma gĩkĩro kĩmwe agĩthiĩ kĩrĩa kĩngĩ atagĩta kĩndũ gĩtagwo discipline. Ndũngĩthiĩ kũnyua njohi thaa 5 cia mũthenya, ndũngĩthiĩ kũnyua njohi thaa 7 cia mũthenya. Njohi nĩ rĩ mathaa mayo. Ti harĩ tuga baada ya kasi. Badala ya kazi. Badala ya kazi. Ndũngĩthiĩ kũnyua badala ya kazi. Badala ya kazi. No nginya ũhũthĩre Baada ya baada ya kazi. kazi. Na ndĩnyuagwo ũguo no rimũ tondũ ti yaku na tuwe warugĩirwo mũtũngi ũrĩ wothe. Wanyua ciaku igĩrĩ akorwo no nginya ũnyue nyue igĩrĩ ũinũke. Rĩu rĩ no nginya ũgĩe na ka discipline. Ndũngĩthiĩ ũkĩũmbaga hiki othe. Akorwo nĩ ũkwenda kuma from an average person to a great person, no nginya ũtige ũhoro wa ũmbani. We tiwe veterinary, tiwe artificial tiwe natural inseminator. Acha, no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo discipline. Harĩ kĩndũ gĩtagwo consistency. No nginya ũrũmĩrĩre kaũndũ karĩa wĩkaga na ũkarũmĩrĩre na kinyi mũgĩkũnjo. Na ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo motivation. Glory is built on daily habits, not occasional effort. Ti kũgeragia Monday, Tuesday, Wednesday ũkarekia. Harĩ kĩndũ gĩtagwo consistency. Consistency nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka kaũndũ kau nĩgetha gagatuĩka ga gũkinyanĩra. Ona mũndũ wĩtagwo Ferdinand Omanyala nĩgetha agateng'era ũguo ateng'eraga rĩ, ndokĩrire kĩroko kĩmwe agĩteng'era ũguo. Ambire gwĩthima na maũndũ mangĩ kũrĩa athakagĩra rugby. So nĩ ũkũbatara ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo consistency. Na ndacoka ndakwĩra no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo you create a structured routine. No nĩ ngũthomithirie ũhoro wayo harĩa. Mĩtugo. It takes 21 days to form a habit. Andũ arĩa wonaga marĩ na ũhotani wa mũtũrĩre rĩ, rĩu nĩngwenda kũria kĩũria mũgĩkũyũ. Atumia tũraugagĩrĩria aya mararehire ngũrũri 7 na mararehe mendo ici ingĩ silver na bronze rĩ, nĩ atumia me magũrũ merĩ ta atumia arĩa tũkoragwo nao gũkũ Kenya. Tondũ matikĩrĩ magũrũ mana, matirĩ gender, matirĩ matirĩ nyondo inya no igĩrĩ, na amwe nĩ maciarĩte. No mũtumia ũcio akĩmenya nĩgetha ngakinyania na harĩa rĩ, harĩ kiugo ndakwĩra gĩtagwo discipline. O matirĩanagia ũguo. O mathaa marĩa we ũrakomia nda rĩ, we akoragwo agĩka mazoezi. Na nĩ emenyaga akamenya nĩgetha ngakinyia ũhotani wakwa handũ fulani rĩ, no nginya njikare laini fulani. Koguo no nginya ũcreate kĩndũ gĩtagwo a structured routine. Acio matikomaga mũkomere witũ. No nginya you have to wake up early. Na ndacoka ndakwĩra ũhoro wa kũ prioritize tasks. No nginya ũkamenya nĩ maũndũ marĩkũ ũrabatara gwĩka, ũkũbatara gwĩka na mabangĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Na o mũthenya ũgatake kĩndũ gĩtagwo you must take a progress report every day. Ũmũthĩ no nyuma nduka-inĩ ndendia thimiti 50, njagire kwendia 70 nĩkĩ, njagire kwendia Y8 kana Y16 200 nĩkĩ, na rĩrĩa rĩngĩ nĩ nyendagia. Nĩ gũthekia itanathekia andũ, kana nĩ staff ciakwa itarĩ njega, kana nĩ thogora ndĩrendia ũrĩ igũrũ, nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka, nĩgetha tondũ ũmenye to we wiki ũrĩ thoko. O tũrĩa njĩraga atumia, to ona atumia aya tũhikĩtie rĩ, ona athuri aya mahikanĩtie rĩ, nĩmatuĩke kũmenyaga to marĩ thoko. Ĩhĩ, na thoko na ngari nĩ ĩcenjagio ownership, ona kĩhiko nĩ gĩcenjagio, na nĩguo gĩthiaga ũguo. Koguo no nginya ũgaikara ũgĩcenjagia maũndũ maku na ũkarora atĩrĩrĩ, ngũbatara gwĩka atĩa nĩgetha nginyanĩrie kĩoneki gĩakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kĩheithie kĩndũ gĩtagwo glory. The other thing that we must always do thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, mũndũ ũgĩtwo mũgĩkũnjo, sharpen your skills. Niĩ ko kũrĩ andũ njũĩ na ũndekere na njaragia ũguo tondũ niĩ ndĩ mũndũ have been exposed for 33 years, which you know. Niĩ ndirĩte na andũ locally and abroad, na gũtirĩ andũ makoragwo mena level ya kwenda gĩthomo na njĩra ya kĩnyũrũri ta andũ a Kenya. Kenyans have contempt for education, nĩguo ngwĩraga. Ũmũthĩ tiga andũ arĩa wonaga meambararĩtie na makehe value rĩ, kuokire mũthũngũ wetagwo Professor Michael Porter. Agĩũka harĩa hetagwo Safari Park, arĩhagia 66,000. Andũ arĩa monekire a kũingĩra marĩ andũ 2,000, na kĩu kĩarĩ kĩama tondũ andũ marĩhagia 66,000 exclusive of VAT. Tondũ andũ a Kenya maiguaga nĩ magũthiĩ kũrĩha kĩndũ, na nĩkĩo ũiguaga mũndũ mũgĩ rĩ atĩkaga mathaa 8 kũnora ithanwa nĩgetha arĩtũmĩra ndagĩka 30 kũrenga mũtĩ. Andũ a Kenya mekaga mũgarũ na ũguo, na ngwĩraga andũ a Kenya mekaga opposite. Ũngĩandĩka rũgiri mũcikonjoe hapa, magathuri 700 mathaa na maroria magĩkaga ũrĩa marakania, tondũ mendaga na nĩkĩo wonaga itonga nĩ anini, andũ arĩa atongu ti aingĩ. Nĩ ũguo, tondũ andũ arĩa atongu rĩ nĩ marĩ mwĩkĩre wa maũndũ tofauti na agiĩki. Na agiĩki mona itonga igĩtonga rĩ, nĩo mathiaga kũmaruma na makiuga maũndũ matarĩ ma bata. So matũmagĩra hinya wao na meciria mao na mahinda mao magĩka maũndũ marĩa matangĩmongerera level. Aume haha nĩgetha abo at least ambatĩre 1 inch. So we are saying you must sharpen your skills. Mediocrity fades when you become excellent at something variable. Ũngĩtuĩka nĩ weka kaũndũ ka ũhotani rĩ, hau nĩho ũrimũ waku na gũtuĩka mũndũ mũkinde na gũtuĩka mũndũ mũtingiaru wambagĩrĩria gũgũthirĩra. Tondũ wambire wĩka kaũndũ na nĩ wĩke ngwĩre. Ke ngũhe example nĩgetha wambe wambe understand. Mũndũ ũikaraga kĩbĩra nĩ mathĩna biũ national tondũ kũrĩ maikaraga kũu mena mbia nĩ kwĩhitha rĩ. Mũndũ ũikaraga kĩbĩra mũthenya ũrĩa Ngai akamũhe mbeca aume kĩbĩra gũkũ gĩcagi gĩa kĩbĩra rĩ, athiĩ handũ aragia mwathani, how was I living there? Mwathani ndĩratũraga kũu atĩa? Atĩ ndiranyitagwo nĩ ndangũrũ, mwathani, na ndiraharagwo na kũraya na flying toilet na ndui, tondũ money makes you aware, na mũndũ ambagĩria kũmenya benefits iria aragaga agĩa na mbeca. Ũkona nĩ wambĩrĩria gũthiĩ gũcabĩrwo mũkawa handũ ũraheo 1 meter ũramacanjwo igo yaku, atĩ hatirĩ handũ ũngĩkĩrĩa cati ĩno yakwa na ti gwĩtĩa itĩkĩrwo nĩ cai, because I'm being served 1 meter away. Nĩ ngũkĩrĩha gĩkombe 500 ĩ, but I'm being massaged my ego. Na tondũ mũtũrĩre no igũrũ tutiũraga waikara na gũtirĩ ikombe matu-inĩ rĩ. Tondũ ngakĩra andũ atĩrĩrĩ, no nginya tũ sharpen skills citũ, tũgacoka tũcoke tũ invest na gĩthomo na kũmenya maũndũ mangĩ mageni. Niĩ ndingĩmaindi mũgĩkũnjo ũngĩnjĩra woya ndege wathiĩ China, o gũthiĩ gũikia maitha tu China, tondũ ũgĩcoka ndũgacoka ũrĩ mũgĩkũnjo ũrĩa ndoĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgeragĩra ka process ga gũthomwo kaũndũ fulani acokaga mũciĩ hana ũrĩa ararĩ. Ĩtagwo atĩrĩrĩ, sharpening your skills. Na tũgacoka tũkauga kĩndũ kĩa bata mũno, na maũndũ makwa mathiaga tondũ nĩ ngũheaga maũndũ mathiaga magĩtwaranaga. Ũngĩrora point ĩrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wayo haha rĩ, no nginya ũrore kĩndũ gĩtagwo gũtwaranaga na andũ arĩa mena, stay in your colleagues, andũ arĩa mena meciria ta maku, mũgĩkũnjo. Tau nĩ waheaga mũndũ ũkũragia ngũrwe, harĩ mũndũ wananjĩra wakũragia ngũrwe handũ. Reke ngũrie, nĩgetha akinye kũgĩa ngumo ya gũkũria ngũrwe rĩ, ti atĩ andũ matiũĩ ngũrwe nĩ ikũragio, no wekaga mũgarũ na andũ arĩa angĩ, agacithereria atĩ no ngĩthiĩ kũu gwake ndũngĩmenya nĩ kũrĩ ngũrwe. Ona ndũngĩmenya, Tondũ ona kũmwe ndũngĩigua ũthiaga ngũrwe ĩgũtũngaga mũrango-inĩ nĩ mũrukĩ. Ona ndũngĩmenya ona ndũngĩcirĩria. Ndũngĩciria. So surround yourself with greatness. Mũgĩkũnjo, reke ngwĩre, ũngĩkorwo mentor waku mũiganĩri nake level ĩmwe ya meciria na mĩkĩre ya maũndũ rĩ, that is not a mentor. A mentor must be somebody way ahead of you. So there's something you are looking forward to. Harĩ kaũndũ ũrarora harĩ mũndũ ũyũ arĩ nako kanene gũkĩra gaku, nĩgetha gakũmotivate, gakũrute level ĩrĩa ũrĩ. Your circle shapes your ceiling. Andũ arĩa makũrigicĩirie rĩ, nĩo maditaminaga harĩa ũngĩthiĩ, mũgĩkũnjo. Distance yourself from negative or stagnant people. Eherera andũ arĩa wonaga nĩ makinyire, arĩa ngwĩrie, who those who settle on average performance. Nĩ ũcarie mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, ũyũ, this is somebody on a mission, atĩ no nginya ngakinyanĩria kĩoneki gĩakwa Ngai angĩkenda. Na ngwĩre, andũ aya metagwo positive people rĩ, ona mangĩfail rĩ, mationaga nĩ mafail, maugaga they have learned a lesson. So for them matiambaga gũikara thĩ makambĩria kũ regret, tũrenda na ng'ania nĩ tũratiganire. Kĩrĩa, learning is very expensive. It is very very expensive. Nĩ wageithio mũno nĩ mũraga wa Jumrad nĩ akĩgeithia Security. mũrata wakwa Nĩakũgeithia. Mũno. Anjĩra ũgeithanie Mofa Sacco. Mobasako ĩkorwo mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Mũnyui. Ciama nĩ Mr Mũnyui, nĩ mũrata wakwa na nĩ andeketie mũno, no ndigũkĩmũria. Na he girlfriend ĩngĩ ĩtagwo Nũngari wa Mũcai. Ĩyo nĩ yaũ? Yanjĩra ngũgeithie mũno. Girlfriend yaũ? Ah, ndakwĩra girlfriend akĩrĩ rĩtwa general, atakĩrĩ nginya akorwo akĩrĩ girlfriend ya Hata gũkora mũciĩ ũigĩirwo nyambo ũragwo girlfriend. Aca, nĩ girlfriend ya andũ othe. Ya andũ othe. Nĩ mũrata. Etagwo Queen of Kabete. Oh, nĩ queen ya Kabete. Ĩĩ, anjĩra ngũgeithie harĩ o maũndũ arakĩenda mwena ũcio ĩ, nĩkĩo tũramwĩta girlfriend ya Kabete. Na wagithio nĩ CPA Jackson Maina, Pure Economics Brains nĩguo arakiuga, na ngacokia ngatho. Ĩĩ, nĩ ũgacigo njega ũcio. Nĩguo. Ĩĩ, ngacokia ngatho system gĩtho technology yekire wega ĩ. Edwin Fundi nĩ mũthimĩra takanyitĩra. Ĩĩ. Ah, good. Rĩu tũthiĩ rĩrĩ, kapointi gaka reke ndĩgatenderie hanini. Mũndũ wĩtagwo Mahũgũremi Mahũgũrĩ Mombasa, seek mentors, accountability partners and high achieving peers. Caria andũ marĩkwĩraga, mũgĩkũnjo, ũyũ tiguo mũgendere, ĩno tiyo njĩra ya gũthiĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũgakinya harĩa wendaga rĩ, cenjia mĩkĩre yaku ya maũndũ, rekia arata amwe, mũgĩkũnjo. Ndũngĩwoku na mũndũ ũmwe mĩaka 5 wage gũkorwo mu understandĩte. Nĩ ũkũmenya kana mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo growth mentality kana retardation, ũmweherere. The other thing, join networks. Na networks mũndũ athiaga, tugaga atĩrĩrĩ, your net worth equals your networks. No nginya ũgathiaga kũrĩ andũ arĩa mareka tau. Nĩ thiaga niĩ gũcaria tau harĩ mũthuri wĩtagwo Mr Kimari. Gratom Kimari nĩ mũrata wakwa. Nĩ thiaga kũmũcaria tondũ nyonaga agĩka kaũndũ extraordinary. Nĩ nyumaga haha ngathiĩ kũrĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Jamuku, ngauma haha ngathiĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mkombozi. Mkombozi ũkamenya biũ mabuku matiiguanaga namo. Mr. Jiro Mkombozi. Jiro Mkombozi, no gwakinya nĩ biacara rĩ, ndona ena kaũndũ gake. Nĩ kĩrĩa nĩ rĩrĩ, kwĩragwo ũngĩmenya ũkorwo raini ĩno ndũrahotana nayo rĩ, ũkamenya he raini ĩrĩa nayo Ngai akoragwo akũigĩire. Tareke ngwĩre, na nĩgetha ciugo icio ciaku ndĩciĩkĩre ũritũ na mbũgũ ĩyo yaku ĩno ya athaki a mũbira, gũtirĩ ũrĩ ndigiri no toĩ Messi. Nĩ anini mũno. Nĩ anini mũno. No toĩ Messi? Gũtirĩ No mũndũ toĩ Cristiano Ronaldo? Gũtirĩ. No toĩ Wayne Rooney? Gũtirĩ. No toĩ Didier Drogba? No toĩ kamũndũ, no toĩ Eto'o? No toĩ Hussein? You see, tondũ wĩkaga ũguo, mũgĩkũnjo ĩ, Na ndũmĩre ciugo cia Wandaro na nĩagacinyua gĩkombe gĩa ũcũrũ mũgagatu. Augaga atĩrĩrĩ, mĩthenya ĩrĩa mĩnene ya mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, nĩ mũthenya ũrĩa waciarirwo na mũthenya ũrĩa wamenyire gĩtũmi gĩa ũciarwo. Niĩ kuma gũciarwo na nĩ maba na mami maitũ wa Ngarĩ na baba Kĩbico, niĩ ũrĩa wakwa warĩ wa kwaragĩria andũ from the word go. Ndambire kwaria andũ mũndũ na ngĩmenya ngĩ perfect this art. Tondũ ndetwo Mombasa ngathiĩ kũhunjia Malindi nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa hau. Ndĩrarĩ Sunday mweri inya ndĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, kũrĩa Mirere PCA, ngetwo nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Frederick Kilathi. Na Frederick Kilathi naigua kũrĩa ndakĩrĩ Sunday, Sunday ĩngĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Gacharage. Ndiĩtagwo nĩ kwerũha, no harĩ kĩrĩa mendaga kũmatha. No ngĩkona arata aku arĩa mũthianagia nao, gũtirĩ no morĩ keneni, we nĩwe wakenda kũgwa. Nĩguo. Na njoke ngwĩre, ndũgũ cia njohi-inĩ itiakagwo na thimiti na mũthanga. Aca. Ehe. Inyitanagio nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ gĩteo na hau. No ngĩkua mokaga mathiko, na matiũkaga mathiko thikwo. Aca. Mokaga marĩe nyama harĩa the nearest shopping center, na makĩmenyaga gũkĩte ahikia mũthemba ũrĩkũ. Na ona wakua makariganĩrwo na matigacoka kwanyu. No nginya hingo ciothe ũkĩjoini networks rĩ, nĩgetha tume moving from average to exceptional performance rĩ, no nginya ũmenye andũ aya marĩ na meciria ma mũthemba ũrĩkũ, na kana gũkũra kwao nĩ kũndũ kwĩna maana. Then the other thing that I want you to know, take bold calculated risks. Oya kĩũndũ mũgĩkũnjo, wakorwo no watua itua gũthiĩ gwaka kĩndũ gĩtagwo Airbnb, ti ũmĩake. Hana mũndũ wa mũkawa, mũndũ wa mũkawa ndarĩ mũndũ ahũragĩra thimũ atĩ mũkwenda nduge cabaci cigana, thondeke iria rĩigana atĩ, athiaga akaruga na wĩtĩkio. Tondũ thĩ ĩno ya Ngai, reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ wĩ rũciũ rũgake atĩa. So far hau tũkinyĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra arĩa marĩ within this time, GMT. No nginya tũgakomaga twĩna kĩrĩgĩrĩro, tondũ tũragia nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩgĩrĩro. So take bold calculated risks. Comfort zones breed mediocrity. Kũmenyera handũ hamwe rĩ, kũrehaga ũhoro wa gũtingiara na ndũrĩ handũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ. Koguo nĩ wega hingo ciothe mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, hanaga njĩre andũ mambe matheke rĩ, start projects, launch ideas, apply for roles. Ambĩrĩria kĩrĩa ũkwendaga gwĩka, mũgĩkũnjo, na tiga gwetera atĩ mahinda mega magoka. Mwaka wa 2019 tweragwo nĩ ahunjia othe, 2020 will be a year of double blessings. Nĩ COVID yokire. Na COVID yokire, ndĩathomithirie andũ aingĩ mũno a Kenya, no rĩngĩ ndiraga nao o mũthenya. Na gũtirĩ andũ moĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo, gũtirĩ andũ matuainwo na kĩndũ gĩtagwo procrastination ta andũ a Kenya. They are the best postponers that I have ever come across. Na nĩkĩo ngwĩraga, ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Robben Island, Cape Town, ndarakarire mũno, ndiarakarire mũno ĩ, tondũ mũndũ wetagwo Tua Guide augire atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ athũire rĩ, nĩ andũ a New Zealand, tondũ nĩ mokire na mũtĩ wa mũbaũ ũrĩa ũnyuaga millions and millions of gallons of water per day. Agĩcoka akiuga akorwo kũrĩ andũ mamũkenagia na andũ metagwo Shaka the Zulu, nĩ ũrĩa mainaga merũmĩte kĩni ũkũririkana kinya Zumu ũrĩa ainaga. Agacoka akiuga akorwo kũrĩ andũ athũire thĩinĩ wa thĩ, nĩ andũ a Kenya. Mwe appointment Monday ũkaga Wednesday. That's our reputation. Ona he rĩrĩ, by the way, ndiũ kana ndagũtũmĩire kanyamũ kau. Ndiagũtũmĩire. He mũndũ wathire gũthomera bũrũri-inĩ wa Japan. Athiĩ gũthomera bũrũri-inĩ wa Japan rĩ, ihinda rĩrĩa aikarire kũu rĩ, rĩu nĩ mũndũ ũramũ invite mathiĩ gwake makanyue gacai kana kaũndũ ta kau ũguo. Yes, gũtirĩ. Gũtirĩ, na nĩ endire kũmenya nĩkĩ. Nĩ onaga andũ a kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ maretwo. No we ndaretwo. No we ndareka atĩa? Ndaretwo. We ndaretwo. Ah, na akĩenda kũmenya, akĩrwo atĩ kũu, kũringana na ũrĩa mathomithĩtio rĩ, meragwo gũtirĩ andũ oru ta andũ a gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Tondũ nĩ wamenya nĩ ũndũ wa kĩ? Matiũĩ kũiga mathaa. Aca, ti ũhoro wa kũiga mathaa. Oririe atĩrĩrĩ, merirwo atĩrĩrĩ, athũngũ arĩa mokĩte gũtwatha Kenya rĩ, arĩa matũhinyagĩrĩria rĩ, marĩ aigana? Marĩ igana? Marĩ aigana atĩ matiakĩrĩte athũngũ 2000, na nĩ mahotete gũtũikarĩra na mahota na gũtũhinyĩrĩria gũtũcenjia na gũtũre nĩwanyita. Arabu rĩ, akoria atĩrĩrĩ, tondũ mũthũngũ nĩoragaga, nĩoraga gũtuĩkaga nĩoraganaga rĩ, kũrĩ mũthũngũ wonekire agucĩtie turiga nĩgetha orage mũndũ mũirũ? Aca. Atĩ gũtirĩ. No. Atĩ o ithuĩ enyewe ithuĩ rĩ, nĩ ithuĩ. andũ aitũ rĩ, nĩo mekaga atĩa? Nĩo mahũthĩkaga gwĩka atĩa? Kũragana na gwĩka maũndũ gwĩka andũ arĩa angĩ airũ, nwanyita, Nĩ nĩgetha makenie kĩ? Makenie mũthũngũ. Makenie mũthũngũ. Rĩu koguo nĩ meragwo You can see how yani stupid. nĩ andũ atĩ tũthũraine mũno, andũ tũmenaine mũno, Nĩ ahĩtithie. atĩ mũndũ no oke na kuu atĩ oke atogorere, oke onie kĩbica ũrĩa niĩ ndĩ mũru, na ngũthũre, na ũthũre na Na ũmene ngũrage. na ũnjũrage. Imagine. Nwanyita. Na noguo kũhana kinya atĩ korwo ũmũthĩ. nĩ twanyitanĩte, korwo twarĩ kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩ tũngĩahotete kũhũra mũthũngũ ũcio na tũmũingatithie na magũrũ na athiĩ biũ. Mũthũngũ nĩ wokire na philosophy ĩtagwo atĩrĩrĩ, divide and rule. Divide and rule. Na reke mũguo ũcio no wawikĩria hau rĩ, gũtirĩ andũ na ũndekere, nambe njuge thũ ya mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ mwenzake. Umuthi mugikuja ũngĩthiĩ wambĩrĩrie kũrĩithia ng'ombe na gũkũ gwaku ciambĩrĩrie kũruta iria wambĩrĩrie kũgũra rori cia gũkuaga iria rĩ gũgũcaria mũndũ moke ũtukũ ũtukũ marenge ng'ombe ciaku magũrũ. Nĩguo mekaga. Na ndakauma kũndũ gwĩtagwo Kirigoris, ndakauma kũndũ gwĩtagwo Endebess. Nĩ mũndũ ũrĩa ona mwana ikara thĩ nake mũkarĩa. Na nĩkĩo ngwĩraga maita maingĩ gũthekio ti kwendwo. Na ngĩcoka ngakwĩra kuona kĩmera ti kũrĩa no akĩũnũhu rĩ nĩ ũnũhaga. Tũthiĩte reke ngũrie, nonire andũ makiuga tondũ metĩkĩtie ũthamaki nĩguo heanaga maendeleo, makiuga kaba macini ũmwe wao. Ĩĩ ta tũraria ũrĩa kũrĩ nĩguo o ithuĩ twaragia ruga ĩno tũkendithĩrĩria na tũtithomaga andũ a Kenya tũtithomaga mũgĩkũnjo. Twanagĩa na angĩ matũkuhĩrĩirie matukũ mangĩ marĩ kuo na ũrĩa matwĩkire nĩ tũmenyaga o ta ũguo Nyakerũ atwĩkire. No gũtirĩ mũndũ na nĩndĩracokeria mũndũ ũcio wa Japan ngatho tondũ gũtirĩ thũ nene thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa ta andũ enyewe kwa enyewe makĩrĩana. Ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ mugaga nĩ kũrĩ ahohi a ngoma rĩ, mũndũ nĩ athiĩ akĩrorera mohoro rĩ, ona mwarimũ ũrabundithĩria andũ ciana rungu rwa mũtĩ, ona andũ mwarimũ ũrabundithia ciana rungu rwa mũtĩ rĩ, eciria no athiĩ kũu na amakĩre kĩrathi, na mwanake ũcio oha thabarĩ na athiĩ na akairathi cigana igĩrĩ na acithondeka wega mũno cia mabati, koguo nĩ matiga gũthomera rungu rwa kĩ mũtĩ. Ona mbura ĩngiura no megũthiĩ na mbere na gũthoma. Mũtongoria wa kũu atĩ tondũ nderirwo nĩ kũroka gwakwo kĩrathi rĩ, akĩrakara na agĩũka na agĩtharithia kĩ irathi icio. Ũcio ti mũhoi wa ngoma, ũcio nĩ mũhoi wa ngoma. Na njoke njũrie, yani kũnũha ciana, tiga kũnũha ciana mũgĩkũnjũ nĩ gũtũma ndakare mũno. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ constituency ĩrĩkũ ĩtahegwo NCDF? One nĩ constituency ĩrĩkũ? Nacio kwanza gwake kwahanaga ũguo rĩ, nĩwe mwaria mũnene mbunge nĩguo, na nĩwe ũthiaga kũdefend mĩkora yothe tondũ nĩ wakiri na no akĩrĩ o mũjumbe, no ndarĩ ũndũ, he has no meaning development. Ũkarigwo na andũ acio, ũkarigwo ona oke ciongo ciao ihana atĩa. Na rĩu to make the matters worse, ona angĩ arĩa marĩ na kũu rũgongo kũmũkĩra rĩ, marĩ o kuma mĩtĩ itũũra o rĩmwe, no nĩ makũhota gũkiuga na gũkũ anga nĩ mwaki. Nĩ mwaki. Ona he mwanake wathiũrũrũkĩte onanagia rĩrĩ, agathiĩ agacera kũrĩa kwa mũgacimu wa Ndĩndĩ Nyoro, agathiĩ ambaga akonania kwa ũrĩa kũhana, agacoka akonania kwa Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa gwĩkĩte, akoria atĩrĩrĩ, Ndĩndĩ Nyoro tondũ nĩaheagwo NGCDF rĩ, nĩ waheagwo rĩ, ũyũ ciake atwaraga kũ? Let me tell you this, na tũtigakiume ndereti-inĩ mũno, na nĩngwenda gũkwĩra ũũ mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũnjo, mũthenya ũrĩa tũgatiga gũkorwo na institution for the sake of having institutions rĩ, mũthenya ũrĩa tũkamenya atĩ gũtimakanagia wĩhia wekwo nũ rĩ, tondũ nĩ kũrĩ watho na gũtirĩ mũndũ ũrĩa above the law rĩ, hingo nĩrĩo bũrũri witũ wa Kenya ũgacenjia. Na ndikuona arĩa twĩ nao tondũ ngari ĩno harĩ mũndũ oigire ĩno matatũ no ĩrĩa no rangi ĩtũire cenjagio, ĩno ici ngari irĩ kuo ciothe no iria ngũrũ. Let me be very honest, ona ici ciroka no rĩtwa iracenjio, no no iria ciathiĩ gĩthaka, mĩtitũ no ĩrĩa mĩtitũ no ĩracenjia, cicenjagio kuma rĩrĩ ciauma Mount Kenya ciathiĩ Aberdare. No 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 tondũ njĩraga andũ geographical movement does not alter the DNA of a character. Gũthamia kĩbico arĩ mũici Nairobi athiĩ Nyĩrĩ, athiĩ na ũici wake, agũthiĩ kũiya, kwĩragwo hitie kĩ gĩcinga gũtirĩ werũ ĩtekaga atĩa, ĩtacina. Tombo tũhũmũke hanini. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkĩũĩ ũkiuma gwĩka shopping yaku, oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com, kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara no cirĩhĩre, nao Citizen Duka nĩ megũkũrehera o nginya harĩa ũrĩ, ĩĩ hau haku mũrango-inĩ. Hihi nĩ ũcio wĩhokeire ũkui wa andũ arĩa wendete, nĩ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, nĩ ũcio wĩhokete wa gũgũkuĩra indo ciaku, nĩ ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege, ona kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo. WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũigĩrĩrĩki. WeGo, let's go. Rosati Tamba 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 eh. Ah. Ndakorire kĩwana ngĩkia wana macabeki makiuga no mende kũnyona ngĩruta goroki wothe magĩcanjamũka. Ndakorire njetereirwo nĩnake airĩtu anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosetti kinya tumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Kĩarĩ kĩũngano kĩnene kĩa marika mothe andũ meyumĩrĩtie tene nĩguo manyone maitho mothe maroretio na kũrĩ niĩ ngumo nĩyamakinyĩire ngoragwo ndĩ tari gũtirĩ kaũndũ gatangĩgũtua mũthamaki. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosetti nyakinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Wa Maria witũ shita baba. Tondũ kĩrĩko nĩ kĩingĩ njeteire mahinda ngĩnengererio kĩwanja manjitagĩra mata ngiuga njĩkĩrĩrwo rwĩmbo magĩũkĩra na itĩ ndamaiyũrĩire njohero ta itarĩ na mahĩndĩ ngiuma hau gũtirĩ ũtendaga gwĩtanio na niĩ. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosetti nyakinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Team Strong, watu wa nguvu, wĩra nĩ wĩra. Ndiamenyaga nĩ mwaki ndathiĩte gwakĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Mwangi aumĩrire kiumaga mwaki agĩũka harĩa ndainagĩra akĩrũgamia ndaci akiuga harĩ kaũndũ mekwendaga gũkũnibamu macambĩki makiuga Rosetti enomo. Ndakorire njetereirwo mĩanake na airĩtu anake makĩnjoya makĩnjigĩrĩra ciande airĩtu nao mainage Rosetti nyakinya atumia na athuri manjirie kũrorana cũcũ agĩathana akiuga nyonio ha gũikara. Gĩciri geithĩka mũno Wadama Mobile Spares. Atiriri mũirĩtu ũcio etagwo Rosetta Rosetta. Naina. Rosette mĩtambo-inĩ ĩno ya Inoro FM. Thank you. Rosette nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho rwĩmbo rũu rwĩtagwo tũũndũ twa wana. By the way ndĩrĩrĩtwo ngũgeithie mũno No, sure. mũndũ wa mbere etagwo ngwambĩte ngerwo ngũgeithie nĩ waririkana mũndũ wĩtagwo Irũngũ wa Meat Point kũrĩa mwena wa Kiserian kũnjĩrĩte ngũgeithie mũno Ndagĩtheka. na he njamba ĩngĩ ĩtagwo Kĩmani wa Prestige. Prestige nĩ kĩrabu kĩ harĩa rĩrĩ umĩte Ngong'o harĩa hetagwo Matasia rĩ. Matasia ndikĩhoĩ. Ĩĩ kandi ĩyo ĩtagwo Kim wa Prestige rĩ Korwo ndĩngĩthiĩ aranjĩrĩte ndĩhoe ngũgeithie Prestige. mũno mũno ĩĩ ũngĩgathiĩ hau rĩ ndũkanahĩtũke Nĩnga- nĩ wakora kanyama ge kahĩu no kũnjĩra ũkanjĩra Nĩngakũgwetera. njĩre Kim Akorwo akũharĩirie kanyama hau atikwĩyugithia. Ndanyita. Na wathi wakinya Kiseriani rĩ, Ahana Jinomis. Ahana Jinomis. Wathi wakinya Kiseriani nakuo rĩ, ũgakora Irũngũ wa Meat Point. Meat Point harĩa opposite Testimony Hardware hawa Njirũ. One harĩa ũguo. Ndĩrakĩhona. Wahĩta Equity Bank hau ũguo. Ndĩrakĩhona. Handũ hatheru Mũno. Handũ hega Mũno. hau Meat Point. Wakora Irũngũ wa Meat Point rĩ, no kũigithĩria mamũĩ ngũrũria mũno. Tampata hapo. Na kĩrĩa ũkenda kĩo nĩ ũgakora wĩ mũharĩrĩrie. Thank you. Thank you, twĩ hamwe mũno tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ĩtagwo kũrĩ ũndũ na hĩ kũrĩa guothe ũrĩa wothe ũreka. Tũgakwĩra rĩu nĩ ithuĩ tũrathana rĩera-inĩ, nĩ ithuĩ tũrathana rĩera-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Andũ a Nĩkĩo njĩra ndĩmũgokerie tũrakwarĩria. thaa ĩno. Tondũ ndĩrona Michael thaa ĩno. Njogu, nĩ waririkana Michael Njogu Wa Kĩbĩrĩgwe? Wa Kĩbĩrĩgwe. Akĩrĩ mũrata Kĩrĩnyaga. wakwa. Anjĩra ngũgeithie mũno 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 Ndagĩtheka mũno mũno. ne mĩtambo-inĩ mũno. Thank you. Ya. Michael Njogu ndamũgeithia mũno. Mena mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Njogu araicaga Cirũ. Ndageithia Wacanga arĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo Kĩna. Ona Wacira wa maitũ nĩndamũgeithia. Na maitũ Nyaikamba ndamageithia othe marĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩna na mũndũ wĩtagwo Kwambata. Na ndageithia kinya bishop wa kanitha wa Independent hau Gatũmbĩrũ nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Na tũragĩthiĩte mathiko ma ũrĩa warĩ secretary wa my dad wĩtagwo Beatrice nĩ arahurũkire. Ona Mary Michael nĩ akũgeithia Ndagĩithĩka, mũno. nĩndagĩithĩka. Mary Michael, asante sana. Ndona ndũmĩrĩri yaku, geithĩka mũno Mary Michael. Ona Saisasu anjĩra ngũgeithie. Lucy wa Ngũi anjĩra ngũgeithie. Ndĩramwona thĩinĩ wa mtandao. John Rũngũ anjĩra ngũgeithie mũno.